Mutino ci wa ndege nini uhanikire riria ndege kumaga Lodwar irorete Mara igukuite andu atano anao mari athungu na mutwarithia wa ndege ari mu Kenya. Ruhonge rwa ng'endo cia riera-ini bururi-ini ni rwanjiriirie uthuthuria niguo kumenyeke na kinyi niki gicungiriirie mutino uyu. It was flying low and hit that tree and hence the crash. It had 5 persons on board whom unfortunately all of them lost their lives. Kaunti ya Naikuru nakuo aikaria Salgaa mokerire na ihoru na maithori thutha wa mikora gutharikira mucii umwe mwena ucio na kuraga muthuri wa ukuru wa miaka 60 hamwe na muiritu wake. Muthuri ucio arakoretwo ona wira wa urutani thukuru-ini umwe wa nathari mwena ucio. Kutuambia ndio tulipe kuliko wamalize watu yote kwa nyumba. Mama ndio hii hayuko aliaga. Sasa hii watoto watabaki na nani? Kurerikana thutha wa mikore no kufuja nyumba na kuingira thiini ni iracokire kunyita kairitu kamwe kia hinya. Maafitha a borithi ni marethana na mikore no na muthia ceceni cia radio bururi-ini ni ciuritio ihimbiria memerekia mathomeirio memerekia na kwagaga kurehe athekania aria matothomeire wira ucio. Nimiriri ino iheanirwo ni murugamiriri munene wa kiama kio memerekia bururi-ini David Omwoyo uria kwaragia guku Nairobi umuthi uri muthenya wa gukungwira ceceni cia radio thiini wa thi. Ceceni cia radio igikora na gikiro kinene na gukinyira andu aingi makiri kihananio na TV. Thirikari yugite ni gutigirira gikiro kio memerekia ni giacokio iguru. Ngiribotera Inooro TV, Njitagwo Muriuki wa Mucoki.